Maita maingĩ rĩrĩa abithaa wa borithi agwetwo aingĩ matikoragwo na ũndũ mwega wa kuga kũrũmĩrĩra haro ĩrĩa manatũngio kana mĩnyamarĩko ĩrĩa managerera moko-inĩ mao. No ũmũthĩ abithaa ũmwe wa borithi nĩagegetie aingĩ thutha wa kuonania wendo mũnene na ngoro ya ũmũndũ harĩ gĩko kĩrĩa atabanirie gĩa gũteithĩrĩria kũnyitĩra mũrutwo ũmwe mwana wake wa mĩeri 4 ũrĩa gwĩkaga kĩgeranio gĩake gĩa KCPE thukuru-inĩ wa mũthingi wa Quest for Happiness mwena wa Rwai, kaunti-inĩ ya Nairobi. Uma ũhoro wa mwanya kuona gĩko ta gĩkĩ gĩkĩhanĩka, abithaa ũyũ Alan Ogolla kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Rwai akĩrangĩra kĩgeranio gĩkĩ akuĩte mũcinga wake hamwe na mwana ũyũ, akiuga mbica ya kuona mũrutwo ũyũ agĩthĩnĩka gwĩka kĩgeranio akuĩte mwana nĩ mwagithirie thayũ, na haha nĩho atacũkirie ikinya rĩa kuoya mwana ũyũ nĩguo kũhe mũrutwo ũyũ rĩera rĩega rĩa gwĩka kĩgeranio gĩake, ona gũtuĩka abithaa ũyũ ndanetĩkĩra kũheana rũgano rũrũ. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Tabitha Mbaya nĩaugĩte mahonokirie mũirĩtu ũyũ kuma kĩhiko-inĩ gĩa tene kaunti-inĩ ya Kajiado, gũkũ akiuga nĩmegũthiĩ na mbere na kũhe mũrutwo ũyũ ũikaro na kũmũteithĩrĩria na njĩra ingĩ ũreri-inĩ wa mwana wake hamwe na kũmwĩkĩra hinya mũtũrĩre-inĩ wake. We accepted her. She has to do the exam like any other child, and I'm expecting her to do well. Kuna mwingine akona mimba, and that's not a problem to us because this is an orphanage. We have children who are less fortunate. Our work is to help them. We have girls from Maasai area where they encourage early marriage. We have been teaching them not to get married when they're in school. And we have quite a number that come from Maasai and they are not pregnant. And we thank God for that because we want to educate these children watoke from vicious cycle of poverty so that they can be self-sustainers. Gĩkĩ nĩ gĩko gĩa kũrutĩrwo ngũbia, na ona ithuĩ gũkũ ceceni-inĩ ya Kameme TV nĩtũrutĩire abithaa Alan Ogolla ngũbia. Thank you, Afande.